Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama Thika Ng'ang'a wa Gacengeci. Athuri aya nĩ magirĩkĩte nĩ kĩrĩa marauga nĩ kuona anake na airĩtu a Gĩkũyũ makĩrika ũnyui-inĩ wa njohi matarĩ na kĩharĩro, na mũno makĩria makĩnyua njohi iria ngananie. Thirikari nĩwe ĩgwĩte makĩria mũno thirikari ya county na thirikari ya national, tondu korwo no twage kũrora ũhoro wa revenue, tũrore ũhoro wa mũingĩ, tũrore ũhoro wa community, ũhoro wa mĩheanĩre ya marũa. Akorwo nĩ njohi icio rĩ, nĩma nĩ tũrakĩenda those small industries cia andũ aitũ no iregeirĩtwo ina wĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkuma kũndũ kũu kĩna kĩ. Thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ ũhoro wa those licensing, atĩ thirikari nĩ yaheana tondũ nĩ ĩrenda revenue, kanjũ ĩgoka the same no ĩrenda kĩndũ ho. Kaundu kau niko gatumite njohi kire hau. No korwo no tuge ciaigana nĩ ciaigana, tuge to mbeca to mũhaka ciume njohi-inĩ. Tũnini ona acio mena iganda icio cia tũcohi tũu rĩ, nĩ magĩe iganda ingĩ cia irio na maũndũ marĩa mangĩ. Mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kiambu na ũrĩa no mũthuri wa kĩama akiuga kaunti ya Kiambu nĩ ĩranyitanĩra harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi ici njohi. Na tũthomithie ciana citũ ũhoro wa kũnyua njohi matige, tondũ na andũ arĩa ta thirikari ya Kiambu iria tongoragio nĩ gavana witũ Kimani Wamatangi nĩ tũrarora ũhoro wa njohi icio mũno, na ithuĩ ta thirikari andũ arĩa othe mendia njohi njũru tũtiramahe marũa. Koguo nĩ tũrahoya andũ arĩa maheo mĩthĩgi, athuri arĩa maheo mĩthĩgi mũthenya wa ũmũthĩ moke tũnyitane nao tũhote gũthomithia ciana citũ na mĩtugo mĩega. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrathima mĩthĩgi ya atongoria erũ a kĩama mwena wa Thika, ũyũ arĩ mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Harĩ itũra rĩa Thika na rĩa Central yothe harĩa yarũma, kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũria thirikari itũ nĩ tondũ ũnyui wa njohi nĩ ũingĩhĩte mũno, ĩgerie gũtũrorera nĩgetha ciana citũ ihote gũkũra na ihote gũthoma na ituĩke ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ rĩakinyanĩra na twarathimĩrwo mĩthĩgi ĩno na ndauga athuri othe nĩtwarĩkia na thayũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩa.